wathirire no kiharagana no githira na maica nginya mutumia akiura ciana ikiura nginya ngui yari muci ucio ikiura tondu nginya waki tondu gutire na megariurire no tikuga tutingigia na megariurire no tugie with the right management and the right mindset ya kuria turenda kuroria andu taru for example nituge tariu nituwe kindu ta ma MP maria me Dubai tha ici mundu ucio ni araria igana ria 40 o muthenya akiuma ku ni 1.2 ungikaitha buri andu acio ri korwo marokire Kenya undu ucio wikirwo mukawa Nairobi ni ungironire mwalimu ucio arehwo kuma Dubai iyo arehwo Kenya mukawa ucio andu aria mandikitwo ni mathi na mbere na riu maundu ta maya gwika ati taru henya mutwarehire TechnoServe cia kukiria andu a biashara ni maheagwo 20 hegi give direct andu maraheagwo 4,000 for 4 months nyamu icio ciothe ni ngeretie gukorwo ngiauso na kurehera andu gwitu Kiambaa niguo at least gukiria biashara tondu taru message iria ndumagirwo thimu-ini ciakwa taru he mundu ranjirire woi ndaguthaitha ndumiro na ngone 50 na waga 50 okire urituma warora profile ya mundu ucio tondu andumire through Facebook ri warora profile ya mundu ukona ni mundu wina family yake muthuri tani and it pains me, it is so sad. It is so sad. Gaire arata nginya ru arata ko matinjo agira thimu tondu wa mathina ndatumirwo ri ndigika atia na ndietiganiria andu aitu tondu na nie ri kwiragwo atiriri ika mundu uria ungi uria we ungienda naguo thank you rimo ni kugweta horo ucio wa ambunge kweli ni ndetekia twina Njoroge ati Inoro ni riroragirwo kuraya twakorwo twamuramura ndeto icio cia ambunge mari kuria Dubai no hari mundu wi kwanyu Kiambaa witagwo Njoroge kiri hinya aranjira kama ugethia rimo muno ati kuri maritwa maheanitwo nigetha uhure andu acio Jeki arenda kumenya uria hi guthiete na mibango yakinyete ha andu aria mahutitio ni COVID uria mangihota gukiria biashara ciao ta mutaririe wega haria maundu mau makinyete rimo maritwa ni moirwo na ni tuire maritwa maingi muno na tukiregister but unfortunately kwi andu maheanire information iria tariyo kwi andu angi nao wakorire nginya thimu mundu ni ateire thimu iria ari nayo smartphone kana thimu ni athire akimeneana tondu gwake no mwaka kuri kinunga gitunguru na ni gwacokire ukigiraga siasa kanini we andu tondu mundu ndiye niki tuonaga hingo ciothe mundu agiteithia tario kiria akinyirite tario gite kwindi na ni uririkanaga the first year anniversary umuthi ni first year anniversary ndokire ngiuga ona kaba kiu gia Kiambaa gitigikare no andu aitu mahote gukorwo ni ndiramona memuona megisurvive na nikio ndehete program ici ciothe riu ri ndarehire yo ya kuhe andu mbia ni arehire ningi ga siasa ukiona mundu ni yakire muno tauga ni etikuyaka ni andu anyu na ndirateithia mundu unyendete no tanyendete mundu wa Kiambaa no tari wa Kiambaa acio ni ndirateithia tu ukona tu siasa tatu ni tu twaingirire na ni ndinogaga hene ngi ningi ndirarehire tuonekana nayo ni gwika atia ni guthie through tondu ndietiga guteithia andu ndingihota gutiga I can't ni siasa taire kogo cengirire mitaratara-ini yo yaku na iyo ingi mitaratara wina hi niri kurimo ni andu kugeria ikweria gukuhura tondu ikweria gukumikira difficult kuhura kurehe tumiario tungi hienthea ugakora ni urageria nginya ona aria meite-ini ni mageria gukuhura ni tondu wa kuria ti to mundu ni arona atiriri we hati undu areka guteithia andu no uyu we jahai ni arateithia kai tutangimutha tha ici ndakahote gukiria mutwe hati undu na gukiria mutwe nuona kinguki giki gutire mundu gitarafe riu twina by election cigana na twaga guteithia andu aya othe na twaga gwika maundu maya nginya ma corona ndigukuhitha bwana Kamau tukugia na by election nginya micii gwitu no rimo no hote guteithia mundu umwe Kiambaa yothe ndingihota na kiu nikio gikoragwo gikiha kiria kinene muno ngoragwo nakio tondu riu nginya arata akwa ari othe ndirariraga nao ndirahurira mundu akanjira ui ndikaire wega tiga kunjitia kindu tondu nie nginyite handu nginya ngahoma na disiu ndikunoga na no nguthie na mbere until ndaugire ona ngikorwo nguharira wira-ini uyu wa guteithia andu reke ithire indo ni gwethwo ciethagwo no ndungithie gwetha muoyo ringi ndungithie gwetha muturire ungi na njira ingi this is all we have niguo kuguo ni ngeragia gwika juu chini uria kiria na korwo ndi no hoti ndigukuhitha ingiteithagia mundu akiuma gwake nyumba no riu ri ndire no hoti tondu na thirikari
ndingĩhota gũteithia each and every person no acio mũndũ angĩhota o mũndũ wothe angĩnyita itemi ũrĩa ũngĩhota oya teithia tiga kũrora atĩ rũciũ rĩ nĩ gatũngona nĩ gatũngane. Yes, thank you rĩmwe ũrĩ ta mũtongoria rĩ nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ kana nĩ mĩbango ĩrĩkũ ũngĩkĩra nĩgetha andũ mateithĩke marĩ ngĩ me kĩmumu mahinda-inĩ ta maya tondũ mũndũ ũmwe nĩ aritũ gũteithia? Tarĩu nĩ tũgeragia ũhoro wa kĩrĩa tarĩu nyamũ ta ĩno ũguo tũrathiĩ tũkaregister andũ marĩ aingĩ kuoya marĩtwa mao gwĩka atĩ tondũ challenges iria mũndũ afacaga enja especially enja wa thirikari nĩ atĩ nginya arĩa me thirikari-inĩ nĩ marageria gũkũhũra broko tondũ mũndũ no ũteithio menaguo na no mone no mũndũ nĩ arageria gũkũhũra broko in this way. Tarĩu niĩ ndanageria kũrehe ũteithio na ndigũtinda ngĩgweta marĩtwa tũtimagweta thikũ ici. Ũkera mũndũ haha wĩna program ĩroka na program ĩno nĩ gũteithia andũ kĩngurubu na ĩhote gũteithia andũ aingĩ. Mũndũ ũcio agakũria atĩrĩrĩ niĩ kanyamũ gakwa nĩ gatũ ndĩrona rĩu gwakinya hau rĩ mũthũngũ ndwĩthiĩ ũmwĩre atĩrĩrĩ haha hena kanyamũ maretia egũkũria gatũ nĩkĩ kĩu is not part of the program. Those are the challenges that we face. Ũgakora nginya ũkoria mũndũ acio atĩrĩrĩ nĩ andũ ndĩrathiĩ gũteithia niĩ mwenyewe ndirona kĩndũ nĩ ndĩragaramia tondũ na indo nyingĩ heagwo kuma na nja nĩ ndĩhaga njute yumaga mũhuko-inĩ wakwa. Rĩu ngera mũndũ atĩrĩ tondũ mwĩna ũhoti rĩ na mwĩ thirikari-inĩ rĩ ko ũtangĩandĩka tu marũa indo ici hĩtũkio njute free tũthiĩ tũtwarĩre andũ nĩkĩ niĩ nguona. Yani rĩmwe ũrauga atĩ indo cia ũka kũheana gũkũ cia gũteithia andũ arĩa matarehota ta hurunjĩ iria wĩrĩga kũheana kĩndũ yani gĩa ũteithio nĩ ũrĩhagĩra igoti na mbia ciaku matingĩtĩkĩra igoti tondũ nginya transport nĩ kwĩna he transport ya kũrehe indo icio ciũke no mwaka ũrĩhe kĩrĩa kĩnini njute nĩ ũkũrĩha ona ngo ndũkũrĩha ĩrĩa nene kĩrĩa kĩrĩa nĩ mũno nĩ transport na logistics. To tarĩu rĩ wheelchair icio tomũheire rĩ niĩ so far ici nĩ heanĩte makĩria ma wheelchair 900 na to kĩamba iki nĩ Kenya tũthiĩte nginya Tanzania by the way kũndũ twathire tũkĩingĩra na mask andũ akwa makĩrwo nĩ mekũnyitwo nĩ gwĩkĩra mask kũndũ guothe. Indo ici nĩ ndĩhagĩra nginya logistics tarũ kuma gĩtĩ kĩu gũkĩoya kuma Nairobi gũgĩtwara nginya Kajiado kũingĩra nginya kĩrĩa kĩngĩ twaingĩrie Tanzania nĩ ngarama nene mũno tondũ nĩ ũthire nĩ wakora nginya mũndũ ũcio ndarĩ na gĩa kũrĩa. So rĩu woka kũrĩ arĩa me thirikari nĩ wamahe program ta ici ũrĩa siongee nao wazungu nĩgetha makwe mahe kĩndũ rĩu ũkona nĩ ikoragwo such a big challenge ya maũndũ ta mau no korwo no hakorwo na njĩra atĩ no tũgere njĩra theru nĩ gũteithia tũrateithia nĩ mahinda maya nĩ maritũ tondũ thaa ici gũtirĩ mũndũ ũtaraumia nĩguo mũndũ wothe nĩ araumia no mũndũ twĩna MCA kũu gwitũ nĩ arahurũkire gũtirĩ mũndũ na mũrata wakwa Macĩ wa ciama gũtirĩ mũndũ ũta-affectĩtwo nĩ kĩũndũ gĩkĩ gĩkuo and it is global. Haha nĩ harĩa mũndũ augaga atĩrĩrĩ reke njige ũhoro wa maũndũ marĩa tũmĩtugo ndĩremenyeretie twambe tũteithie andũ tondũ ũmũthĩ mũndũ wanyu no arware rũciũ onawe no ũrware gũtirĩ mũndũ ũtangĩrwara. Thengio rĩmwe rĩu hena njamba ĩtagwo Daniel Muchiri arĩ harĩa Banana raini aranjĩra ngũgeithie mũno rĩmo na ngwĩre ũririkane ũkĩheana ũteithio ũgakĩririkanaga yuthi ya Banana yuthi ya kũrĩa raini tondũ no akĩmenya no inyuĩ mwĩ Rũraya mwĩna mĩaramano ya maũ yani nĩ wanyita ũrĩa ndageria kuga kũu ti ta gũkũ nĩma nĩ ũkaririkana yuthi ĩno ya kũrĩa Banana na kũrĩa mena ya raini ndiĩ kana wĩ kanyamũ ũngĩ maikĩria kanyamũ nĩ angĩnjĩra harĩa rĩrĩ na harĩa meke na menye ũrĩa mekaga rĩ ndingĩagwĩka atĩa rĩmwe nĩ njikaraga thimũ-inĩ ngaikara ngacoka tondũ ndũmagĩrwo message na nĩ ngũikara ngaikĩria mũndũ nĩ ngũikia merĩ matano ũguo kũringana mathĩna ma mũndũ gĩkĩngĩ no kwĩ mamwe mũndũ aroraga ũkona woi au ndiota
no muno na tigo kimuhe mbeca we mwenyewe tore mangikorwo mari aingi mari gikundi nigetha makorwo na kindu mekurira hi matuko maingi rimo kwa America ni kurari ithurano na president arehitithio hare mweri wa 10 na umwe guo toke nginya Januari uguo kiinda we kurari siasa ciaku no riu ni thiru kai kugwikagwo atia guku gwitu gutangikwo kana gutekagwo tondu guku tura siasa miaka 5 twetithie president ninge tukanjia siasa miaka 5 tondu thina witu ri na blame yukaga hari both aria maikia kura na aria mathurwo uria wathurwo ri ona atanjitie wira ri ithu ni twanjie kumuhura gutiri undu ekite kana arariricerwo nake ri uria maracindanaga nake akanje riu campaign cigeka atia kiria twagirwo ni gwika o aya mathuritwo ni maume na watho wa gwika atia watho wa kuga ati gutire siasa cingikwo anti gutigaritie mieri 6 ya campaign tondu taru guku gutire handu ungiigwa campaign ikigwetwo ona hanini andu othe me mawira-ini tondu wira ugakirutwo ku kindu kingi tutakoragwo nakio na nikio gituma nginya wone maundu maya ma siasa mangia tutikoragwo na continuity taru for example nituge uria wi Kiamba ni auma umuthi mundu ungi ni ingira mundu ucio kwamba kumorora maundu mau mothe marariho amamomore oke anjie gwika make nona icio no siasa reka atia arahura andu haguthie mbere na maundu mau tondu ithui twajagia from January to January ona tha history kia 2022 ugakiigwa 2027 tutithiaga na uria maundu magio ni gukorwo mahana ni siasa throughout no korwo ni kume watho ati wona weka uguo ni gwika atia utaru America utangika campaign tha ici ona andu megwikuria kai muguru mutugo ucio igete bururi wa Kenya handu hahana atia handu horu muno makeria tondu ungirora ri for the last 9 years hatiri undu wina bata wikitwo ti tondu tutire na atongoriega no but ni tondu gukoretwo na siasa throughout tarwa kuma 2017 twekire ithurano maita meri cia president na nginya umuthi uyu turiona maundu tureka siasa riu twi BBI ni na andu ni guthira marathira economy retie ki na ona BBI ijaga ona nituge 100% perfect ego uteithia na kiwe muku priority citu ciha kai tutangithondeka undu ati andu aitu he kanyamu marona muhuko-ini yao mundu wothe wira ni ahota kuhonokia na rigana ni atia tungika ugu ni gutwario ni uko tukiyo niguo ciuria njega muno rimo uroria ati tondu njugaga atiri bwana Kamau mundu wothe wira tungithondeka environment ati mundu wothe urethukumira kana wira ni ahota kuhonokia ciringi 100 tu o muthenya icio ni 36 mwaka ati ni araikia M-Shwari-ini 100 36 mwaka tajira mundu wothe Kenya ena 36 na no ciringi 100 tu mundu ucio ndari mbere na no tuhote we can do it ni possible tukure moneki na tuli andu ogi andu aria angi mena imani na ithui ni urona andu angi marauma mabururi mangi makarehwo na Nairobi hospital guthondekwo mena imani na ithui tutire na imani na Kenya turathie India no mundu ungi arona gwitu ni kwega tutiambe tuitikie tuiende na tumenye yes we can do it no tuhote ni wagwe tohoro wa economy rimo murimu uyu withi yothe ona ku America America marekire atia nigetha kana ni atia mareka nigetha economy yawe coke ona na muno no kiario ngore ona ndikana kuni gukire biashara ici nini ndui guku gwitu ni kwa biashara ndogo ndio mingi hapa uria mareka taru for example thirikari ni heaga andu mbia kwina kindu kiretwo payroll protection ni tuge for example ni ku media house ku murutaga wira thirikari roka ikera andu a media ni tukumuhe mushara iria murihaga andu ri o mweri ni mbia cigana ni tuge for example ni milioni 10 thirikari igoka ikamwira ni tukumuhe mbia cia kuriha andu anyua wira mieri 10 icio ni milioni 40 media yaguthwo
bia etagirwo ne gucokia as long as yahuthira na payroll riu nona mwene kambuni yake ndikugwa angoro ni mukawa ona mukawa riria kurahingitwo nginya irabu ugakora andu still me micii no mararihwo taru ningi ni Biden arahitukirie 1.9 trillion dollars ya economic stimulus mundu wothe thaici nginya mwana ekuthwo 1,400 tondu kuria matandatu kindu December-ini tajira mundu kiria 1,400 aiko wina ciana wina mutumia na ciana ithatu icio ni mbia cigana ciroka mucii gwaku nona icio ni mbia nyingi no tutingiganania bururi wa America na Kenya tondu nginya ke economy bururi uyu wi mbere ningi bururi uyu ni uhotaga gu print mbia ithuĩ tutingihota but na ithuĩ tungika ni gwika kaundu keho gekitwo mbere ya taru rira twari na president uria bwana Mwai Kibaki kurealize ati thirikari niyo the biggest employer na korota riu na for example riria kurari na maundu maya ma corona yaumira covid promoire individual andu anini makimahetenda mundu akaguthwo LPO ugatengera bengi ukaheo roni ugathi ugasupply ngoni mask icio uria ungi agasupply kiria ara supply thaici andu ona tungiraria na inyumu na toothpick kanu tondu mundu angiukirie rojini akaguthaga kuota gake kanyama handu ha ndubia itari cike no tondu irathie itwikurite down thirikari niyo ingihota gwika atia guthondeka maundu ma tondu is the biggest employer na niyo ina mbia nyingi na taru kundu ta guku uguo niguo mareka riu thirikari guku handu ha kuhe andu tenda ta icio uria mareka ni kuhe andu mbia muthie na mbere na biashara cienyu riu ni ngoragwo ndi biashara-ini ya transport ugakora transport sector ni roretwo ni turahe mbia cia kuriha andu akwa na cia guthie na mbere ukaheo roni rwa miaka ta 30 ona ni uraheo terms nini ukahota guthie na mbere na muturire waku na biashara ciaku na akinya handu ni ukota kwandika nyamu icio kuri gucira ito from taxes good ni weka wega kwanja ni woka wega wauga ati we ukoragwo mwena wa transport biashara ciaku ni cia transport kuu America ndona ciuria ndirorio ni andu guku tondu guku ni twirega kuongererwo maguta ni twirega kuongererwo petrol ni twirega kuongererwo diesel ndi kana andu marakiuria kana America ku ni muongereirwo indo icio kana no ithuĩ tukiongereirwo petrol na diesel na we remokire mwena wa transport kuhana atia guku petrol ni ongereirwo hanini no ti ta itumi iria kundu ta Kenya cirongererwo guku guthia na season riu turorete turari winter summer niguo andu matravelaga muno na supply and demand kuguo riria demand yehori petrol ni yahecaga hanini kidogo igacoka ningi twathie towards ningi fall na ke ningi kagwa kidogo no riti haicite nayo mucii tondu mucii ndegirwo ni gukorwo ina goro guo yagirwo ni gukorwo kindu below 100 ona ethiete muno kiria yagirwo ni gukorwo kiria tondu ndironi ona ni ndirakimakire na ndirona andu magicompare aige muno magika comparison between America na guku mutingi compare icio tondu tariu uri kuma banana nginya Nairobi na Ubali ni kindu ringi gikingi distance the same US kuma the same distance urari ha mita 3 ona ndungi compare ona petrol ya thiguru ri ndungi compare na ki na kiundu ta kiu no itu igoro muno na kiria itu tukoretwo igoro ni tondu wa igoti ni rio inene petrol itu is cheap igoti ri kanene andu aria marutaga biashara urutaga kuu America ya transport guko Kenya jiguaga magikaya wendi ndaigua gikaya anga transport ni njaga we America remo reke njuge no ngai na he factors nyingi citumaga maundu meke atia to taru guku ri broker cia guku tita cia mucii barabara cia guku tita cia mucii maguta maria turanyua guku tama kuguo ngari guku ndukoha engine tau ndina ngari imwe ndirarekeire ina kilomita milioni 2.5 itari ndoha ina ndire ikia nginya gatogo na ngari kuaga tani 35 na makiria ukona kwi factors nyingi no ni turikinya turirikane Kenya is very young but ni twagio ni gukorwo twigakinya kangi mbere hanini niguo kuguo ona mucio ndakuta wira wa transport no riu ni uthire ndereba ni akwiria ati ni turikire na tikuturika ni kugwendirie ekamirwo maguta
kiria gokutie maundu mau aya ndenda tuhumuke ndagika ta igiri gwara tucoke tuke kuri we no ningwenda guthomera message ya mundu witagwo Maina wa Famu aikaraga kuri witagwo Mareira Muranga guku Kenya aragucokeria ngatho rimwe tondu ni umwe wa aria mateithikire na wheelchair iria wa tuheire tabarira no ya Inoro rucini mwaka muthiru aranjira ngwire God bless you Ngai akurathime muno tondu no watumire Maina agie na wheelchair mwire karibu sana bwana Maina eke tuikerie ni turacoka kuri we o riu ndukahorie mutambo thank you asa Nuwendete Oriogi mwanake waku ni mwega muno Prita na Karani kana Prita na Rishab thina yothe ndirĩ ndona mũndũ mwĩhokeku tawe Karani na Rishab matiratukinyithia thi mubango wa Pirithi na Sharin wa kunyamaria Prita nĩ ũkũgacĩra Rishab hihi Karani na Rishab nĩ mekumbũra ũma harĩ ori ndikũreka thũkĩrie Prita mũtũrĩre wĩrorere rũgano rũrũ rwa gũcanjamũra o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 4 cia ũtukũ thĩinĩ wa Kundali Bagia Inoro TV muciĩ wa Ifindi Mwaki Taruo ngekuga mundu gukiorora ha mai-inĩ mayarĩ thirikari itu kai mtakĩringwo nĩ tha tũrũgame na jua kai sector thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ tũkoragwo tũkĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte index ya Kenya tũtĩaga watho ndugetigire Mathare nĩkuo kwĩna the best doctors Kenya yothe augo hora Mathare no ha Mathare wananchi tuge mujumbe arwara nĩ athiĩ thibitarĩ ya gĩcagi marĩa mekuo na marĩa megũka senate ĩraona ta ĩkũninwo na nĩ makũrĩ andũ mendaga kũraga senate nyambe juge ndiĩ ndandĩkĩra president ndiĩ ndandĩkĩra na ingĩmenya ũrĩa andĩkĩrwo mũraingĩhĩrio tha thayũ o ũndũ ũmwe na wendani Thengi ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra ya Inoro rũcinĩ tũrĩ na ndagĩka nini tũtirihe ndereti twĩna Raymond Mwaũra na wa kuma Kiambu no akĩthũkũmagĩra kũrĩa America kũndũ gwĩtagwo Washington akoragwo mwena wa transport tũcirangaga nake maũndũ ma rũraya no rĩmo he mũndũ angĩkorwo nĩ ũranjigua rĩmo he mũndũ watũma message nĩ araregana nawe ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ ũhoro wĩgiĩ ũguo woiga atĩ BBI ti ya gwĩkĩrĩrwo mũno ihinda-inĩ rĩrĩ akauga we America mathondekeirwo environment yao mĩaka mĩingĩ America nĩ bũrũri mũkũrũ kuma wagĩa na demo koguo ndũngĩũringithania na Kenya koguo ka BBI gaka gaitũ rĩ nĩ kega nĩ gegũtũteithia tũkahana America ona ithuĩ mĩaka ĩroka ucio mwire dinaregana na BBI ndauga BBI nĩ yakira mũndũ Kenya no ko mahinda maya rĩ hena kĩrĩa kĩ mbere itũ atĩ ona BBI ĩngĩhĩtũka rĩ ĩngĩagakora andũ rĩ ĩgateithia ũguo nĩguo ndĩrauga twambe tũtirihe marĩa me mbere itũ ũhoro wa kĩng'ũki gĩkĩ na andũ mekio mbia mĩhuko tũcoke tũthiĩ BBI ona ithuĩ tũkamĩsupport 100% gwakinya ihinda rĩu no kwa ihinda rĩrĩ COVID tatwĩra atĩrĩrĩ rĩmo kũu America of course nĩ kũrĩ youth ona gũtuĩka gũkũ Kenya youth nĩ waingĩ kũringana na mathabu marĩa makoretwo makĩgwetagwetwo tondũ Kenya gũtuĩka makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ 100 kĩa andũ arĩa megũkũ nĩ youth kĩũria nĩ rĩrĩ mũyuthi wa America atindaga kũ na gũkũ kaingĩ nĩ mũrerete kũ na ũngĩtara youth ya gũkũ atĩa na kũu America thirikari yaku yoyaga youth yao atĩa uhoro ũrĩa wĩ wa ma nĩ atĩ mabũrũri njerete maingĩ anga no Kenya nyonaga kwĩna ũndũ wa youth tondũ gũkũ ona akĩria mĩaka 18 we mũndũ mũgima na nyonaga ta youth gwitũ mekĩrirwo bracket ĩyo nĩguo matũre mahũthĩrĩtwo tondũ mwĩragwo mũke mwĩ ngurubu mwandĩke proposal ya ũrĩa mũkwenda ta njĩra mũrĩ andũ 10 mukiandika proposal muiguanire ũndũ ũmwe he ũrenda nduthi he ũrenda kũiga thamaki he ũrenda kũiga nyamũ ya gũtuma nguo andũ acio makaiguana rĩ na nĩkĩo kuona youth nyingĩ matindaga magĩcera na bahasha magĩthiĩ tũmĩcemanio ũguo nĩ ta mwĩhoko waigirwo ho mũndũ akinyie mĩaka 35 akerwo rĩu ndũrĩ mũyuthi rĩngĩ erera hau
to taru guku ri ono githio caria ate kuria yuthi marire gukora mundu ate mu yuthi gukuria ugo ni ate tondu yuthi guku e consider gwate ne below 18 wona wakinyia 18 urakora nginya mundu na kabiashara gake mundu e wira gwake mundu he no ndu areka tondu wa environment iria e create guku gwitu ne nginya guku neguo guku Kenya mu yuthi ne nginya miaka 35 taru guku studio de na yuthi ingi muno ne nginya 35 na wona wakiria 35 ukarigwo atiriri tondu tauni ta kuoho kimeciria tondu kuonio nginya ukinyitie utari kinyitie miaka 35 ndungirugamia na kwiragwo atia yuthi ri nyitanai hingo ciothe nyitana niki gutiragwo athuri nyitanai niki gutiragwo atiriri athuri nyitanai muheo uteithio wanyu kona kwiragwo riri ana kwiragwo ne youth kwiragwo youth empowerment na women empowerment nie nawe ri muhatire tutitarago utanginyita mu youth umwe wina meciria ma kuhingura wira ri umunengere milioni 1 kana 2 ahingure kambuni yake andike yangi gukira gutura omera ati ni mekuona 100 mari 10 mauma na proposal emwe it won't work how korone we ogekate korone we korone nie ni guceria mu yuthire ni kumera rehe idea mu yuthire wina idea ingiota kwandika andu angi heo cio bia taru for example ha banana hena yuthie hau irathondeka makara mathondeka na mura na mayama kire he kaundu mathondekaga andu ta acio nyine ngumahe bio na ndi ma supportete to ndamenya ni mekwandika andu angi aingi no tiga kundehera yuthi me gurupu na ukaige ona wathi ku yuthi ginya yuthi acio ni ukuona mu yuthi ucio agikuria atiriri tuoka turi uria tungika tondu ginya onake ni atwikire confused ni tondu wa gutura athiurukagia uthagirwo mu yuthi aroka akura ndendo twire uria tungika tuhe idea riu kama wige kuhe idea yakwa ri na yaikwa ndi guteithia ri iguka ati twire uria uratwendera ni wigua kaige yuthi kiugo uguo uratwendera ati tondu hau ni twekire ati ni tuohirwo kutangia mu yuthi umwe nguthe milioni 10 ndahingure kiganda ndike yangi igana rimwe magithie wira mundu agathukuma kuma January nginya December ugatwara gachungu agakana mutumia waku Mombasa mugethamba na macumbi ta arumi ari angi why not ugathi kuona mami wanyu ukahura honi giti ikahingurwo kaingira na ngari ikahinya batoni ikahinguka buti mitu ikagwa no riu ri gwaku gutura kabarabara kamwe ka maguru na kanduthi nginya yo hakinyia 35 riu ningi waigira 35 ukore na kukure ni gwathukia makiria aikorwo athuri matirerwo ni tunyitane turi athuri ni tunyitane turi atumia ona yuthi ni anjie kurorwo neguo ni mena kiria tau ndironie hindi no kurari na covid hemu yuthi urathondekire ventilator mu yuthi ucio ndaheo bia iyo ni kambuni ya ventilator twanjie kwenderia Tanzania na aria angikomesa he mwanake ungi urathondeka mariri ndaheo bia ndahingure kiganda ndanjie kwendia twenderia Tanzania na kuria kungi iyo ni biashara bwana koure no kumera ukai muri 10 ri no ko jeshi yako ne cina kwa keni acha aya guko na gutire kama matari na keni ni mari na keni no matire uguo hena mundu wiriga guka guku wari horo wa keni na nigaturikiria mundu agoka ena ngari kiria akarugamio ni muborithi a overspeedete license yake thie kuneana ri agakomba na kabaoni gagu muthigari ekagwa thi muthigari akoya akamucokeria akamwira no izia ti aya muthigari amuragia ti what ti nginya ko theke atio atike kaito gutwara mitugo hana atia no na mitugo na turende guku ati izia ti wera muthigari ugo no ti kiundu giki ri gikoragwo nginya na aciari ni njiriga kwirwo ni mwana wa miaka 9 ati meni wake ndiga atia tondu niguo atwire aiguite muciari akiuria wandiga atia ngimuria atia akijira githe ndurakenda kiria ngimuria ki ikura ngimuria ri nginya ndawe aki
nä mä tugo but ene ngai arä o ite-inä na no egå tå teithia tå tingä tå ra hau tå tingä tå ra gå thå nä tå thå kä te na mä tugo nä tå thå kä te na mä tugo ithuothe rä u nä guo rä mo rä u rä kå u ndå rä u andå ndä rona ona message ä gä tå mo andå marerirä ria tuo gå ka Amerika kwona Amerika gå ikara Amerika yani kwä rirä ria maica ma bå rå ri å ngä nä tondå wa å rä a gå kå tå gä tindä kirwo nä maå ndå å rona nä atä a tå batiä gwä ka ta Kenya nä getha na ithuä tå ikare wega tå tige kwä rirä ria kwene ndikana nä wona nginya twä ciana å rä a wonaga kwene nä kuo gwä TV ä rä a thaka kwene nä kuo kwä ng'ombe å kanji kwä rirä ria kwene å kanji kå mena kwanyu nä ndä rona må tugo å cio haha andå marerirä ria kå u å rä makana ta maramena kwao njugaga atä rä na hena kaå ndå ndä renda kå banga ngai andeithia ndä renda kuoya andå aiganona na itå ra rä a kä amba ndä matware Rwanda ndä monie bå rå ri å cio 1996 andå moraganä te kä ndå mirioni 1 umuthi å fast forward Rwanda harä erä Rwanda ä mbere må no tondå nä maikarire thä na makieheria siasa makieheria maå ndå mothe makiuga tå renda bå rå ri witå å thiä na mbere thaa ici Rwanda harä erä tiga arä ka bå rå ri kanini Rwanda ä mbere må no gå tå kä ra na ä thondeketwo nä andå mararä hatä ka-inä njå ru ithuä nä ndirikanaga tå kä ruta nguo citå iria ngå rå tå gatwara kanitha-inä itwarwo Rwanda thaa ici Rwanda matingä tå he nguo ciao ngå rå no matå gå rä ire nguo njerå matå rehere hau nä ho marä nä atä a mekä te ithuä tå tangä ka gå ikara thä na nä tuonirio a very good example nä Mwai wa Kibaki atä nä ma no tume harä a tå rä tå thiä kå ndå kwega to ta rä u hä ndä ya Kibaki aingä ra å guo economy å rä a rä a mbumire na harä a rä a thire na harä a rä a cutire nä ta kä ndona andå aingä mena mbia å guo hau nä ho andå magä rä mbia we can do it again ona atongoria arä a meho thaa ici no mahote kå rä that foundation ti atä twä na atongoria å ru kana twä na kä acha tondå må rigo å yå nä witå ithuothe ithuä tå roraga o atongoria tu å keyå ria niä ndä kamau niä ndä kurie rä niä ndä kä nå thia ndä å rä a å ngä rä nä atä ananiä ingä ka kå participate gå thondeka itå ra ritå kana bå rå ri witå ciå icio tå kä å ragia tuga reke ciume nene thengio rä mo kwä na maå ndå mana Kenya rä a nä guo rä mo he maå ndå mana marä a president anä rä ire no wamamenya marä a the big four maå ndå marä a ma å horo wa tå gä å ikaro mwega tå korwo na iganda na å horo wa irio å ngiuga atä hau that was the best direction na korwo nä twikarire tu na maundu mau mana haria tungiri tutingiri haria turi umuthi uyu tuikare tu na tu focus tondu muthamaki ri gutire muthamaki okaga kuruta mawira 10 kana kiria arikie muthamaki wothe akoragwo na ki ona uria watumitwo ni Ngai Jesu okire arute wira omwe tu akue niguo we na niĩ tuone muoyo wa tene na tene anga nä må ndå ta Kibaki oka atuonia gå cokanä igoti na gwaka mabara nake Mugathe Uhuru nä angä oka na arå game na big four ä yo na mä tindä ke neke atä na mä rä kie å rä a å ngä nake oke eke nake å rä a areka å rä a å ngä na wone tå kä nira mä aka 20 bå rå ri å harä a å ngä korwo rä å ngä korwo wä kå ndå kå raihu må no tondå kä rä a tå ranidi tu no structure na å ndå wanjio na tå gä na focus ya å ndå å cio tå tikandirä rå kuma å ndå å cio to tarä u nä twanjä tie big four tå gä coka tå kä ndirä haha hanini twandirä rä nä twacoka thutha må no twandirä irwo nä kä twandirä rwo nä BBI kidogo nä tå ngä eka atä a tå ngä thi na big four ä yo na still to maintain BBI but on a later time kaundu gaka ka big four geka atä a tondå bå rå ri witå rä ndå rä na capacity ya mbia cia gwä ka maå ndå mau mothe simultaneously tutirä nacio but if we did it is okay na mau mothe nä mekä na at the end tå ngä hota kå rå mia maå ndå mau na agwo nä mau ma big four na mau makä å guo nä tå gå korwo twä handå hega in the next 10 to 20 years maå ndå maya mana kå u rå raya nä makorwo mekä rä irwo må no tondå ndona nä hena å horo wa andå kwä hå nia å horo wa iganda manufacturing å horo wa å gima wa mwä rä na å horo wa andå gå korwo na gå ikaro mwega nä bå rå ri å structure yaguo nä yekerirwo tene må no tondå bå rå ri å na kä rä a gä tå maga wone nginya å gä thiä mbere å guo tondå o tarä for example ona tarä u å guo twä na president mwerå maå ndå maingä areka
ni ukuigua akiuga ni maiga budget ya 2040 kana ki makoragwo hingo ciothe makiaria horo in terms of future riu maundu maria areka ni ma in terms of future uria ungi nake agoka ni maki riu maria marekwo thaa ici hihi ni ungi wanjitie kabere programs ici igakorwo ciiki ango ni housing goko housing ekuo kwiko nginya kiria housing cia aina andu othe kwicieta ciotia atheni ni makorwo mahetwo housing ciao cietagwo kiria section 8 ugakorwo ati ni ndirariha nyumba 1,000 wewe ni iba wakwa mweri wa rent yaku ni ciringi 100 neguo no ni thirikari reka ate irakita hiyo no idea ya part of the big four gukorwo na cheap housing ya andu niguo mundu ahote gukorwo na andu angika muciya ne kurekia turarikia rimo ngatho nyingi ndirero gucokerie ni guteithiriria ni unyitiriire muno family kuria Kiamba kuna andu maranjira ha wana mahe mbeca ni wikirite free wifi Kiamba ugithi Kiamba ku Google na kurutera na computer kana mitambo ya internet ni wira muhuthu kuhe andu wheelchair ngatho icio itiratiga gucokio o ndumwe na kuhuhiriria kuria muingi uracemania nigetha kuhurana na kinguki giki yona gukihe irio makiria ma family ngiri 3 andu acio thendo na makiandika message na makajira rimo gucokerie ngatho he undu waria na ndona undu ucio wahutia andu ingi muno uhoro wa uria muyuthi angiteithio no ria angiteithika ati ni hinya muno gucokaniriria anake 10 maiguane kugia na proposal emwe nigetha mateithike no nyende wari hau makiria kwa ndagika igiri ugitirihaga na ugitindia thayo America hau ni ma tondu muri 10 inyuothe mwina meciria individual o mundu here ciria riria enari na uria kwagirio ni gwikwo kwina anake aigi muno na oge na mena idea nyingi anake acio nio magirwo ni ku promote kana ngiwa anake ndiramina anake na iretu nio magirwo ni ku promote mundu akahurwo njekire yagirire ona kaba ikorwo ati thirikari ni yatuika shareholder ya bia ta icio taru for example bia ta ici radio Dubai icio ni bia ciganite kurugamia muyuthi umwe na andike anake ona 50 hena angi ninge marathie maruma ninge mibango igirabangwo andu mathie Thailand magathome uhoro wa boda o ma MP maitu handu hakuria chairman wa nduthi icio ni mbingi ningi cingika atia cingichanwo he yuthi o waitura ria MP ucio rathie ango ni milioni yo na nuthu ikanengirwo mundu umwe ageka atia akahingura kiganda giake kana idea ire na kana ni nduka ona wandika andu eri acio ni ri waruta gicagi gukira 10 mature mathiururukaga kuma mundu na 18 nginya ena miaka 35 tanjirona ukiumira hau ukanjia muturira waku atia ungeje muturire atia ango ni mabengire ni kume na watho ungiota kuingira bengi ugakomba mbia na thikari gatuika garanta waku tondu andu aingi ni akombori nduri na kia gia guthie kuigirira na niguo taru guku gwikaga ati taru ingienda mbia tha icio na tuikarite na thimu-ini gwa apply loan ha bengi-ini yakwa atiri kindu ngumane na matingiaga kunengera 10,000 icio ni milioni 1 ona matanjuritie kana ki tondu ni ma garanta ni kiria thirikari ni garanta makurugamirira na system icio cieho no ri mundu tari na kiari agakomberwo mbia cia gwika kaunduri niria geka ati ungiota te kuigira no heo terms njega terms itarakwatiriria agro ni county ni makona ka allocation mbia ici maraheo ri iria wastage ire nyingi koragwo ri tutitinye wastage iyo wakorwo ati ni mambia ici cia yuthi cirathie na ikanengerwo muyuthi no ti andu anene meihuririe maritwa makaihuria ciana ciao ni cira benefit no haya mwana ona mundu akenda gwakikununge gitungu niguo thengio rimwe ni wacira he mundu ranjira ndutaga wira Rwanda na ndakwira muthuri ucio araria matheri Rwanda is a place you would want to live forever bururi muthaka na bururi wi thayu na wendani gikuyu kiugaga ati utoimagara oigaga nyina nowe uwi kuruga wega niguo rimo na ugio horo we ni wonete na kumagara ni kuona maingi kumagara ni kuona maingi na muthi no ukaga no horo tau ni ndatuire huragwo ati ucio ndoi gwitu niwe wi America niwe ki ndoi ki thai ici ri mundu anyitwo ni thina no rimo ngoria kai uria wi muji mugaga ri gakoragwo ku ndirikanagwo hindi ya mathina niguo ndirikanagwo no hindi ino ingi ucio akoragwo ndoi mathina maitu ngoria atiriri kai mathina maitu ari ki niwe bwana kama unanjiraga andu nona ciara ici 10 mathina maku ni manini gukira ciara wina ciara nyingi gukira mathina maku mundu wothe ni atare mathina make niki nyumba irio ndwari thukuru githomo niki kingi wira
mathina ni mathina mangisoveka no tutakire na wira rimo by the way wandikite andu aguku ku kambuni yaku no tukuire ni andikite tondu ona kitumi kiria ndahingũrie kambuni iyo ri ni andu aria moka guku matai na maratathi guthinika nie njuka ndimandikite na ngamariha o to uria ndirariha muthungu tondu kwi andu moka guku magakuhatiriria magakwira atireke wanjia haria thi tondu niguo umenye kwithina ukariganirwo mundu urauma Kenya tondu wa thina rimo ucoke umurehe America ningi umuonie thina uri kungi umunyite guoko mwambararie ona gukirari ni sawa rimo atiriri wandikite ginya thungu eni haiya andikite ginya thungu ciugo ngana ikahinga mundu mwiru agathi bururi wa thungu akandika athungu ndekire atiriri ni kwa ndeke amwe turikie ngiuka guku cucu anjirire ndakuhoera wathi America mirango yothe kahinguka no ndakinya airport no athitima ahinguka uguo ngiuga ngati cucu na ni ahinguria na ngiandika nginya thungu no tutanarike ni kwenda kuisha standard 8 na standard 4 na kila na form 4 a success na ritarire pore dinamutumira kadi mbia icio cia kadi nicio ndirateithirie aciari enyu na nicio tureka nginya fumigation nacio kuguo munjohere no twi hamwe mahoya-ini na all the best in your success in your training exam. Asante sana thengio muno Raymond Kuria gia na utuko mwega tondu kuu ni utuko ru wira ureta kwitha mugwanja na kindu thengio muno guku ni thaa mugwanja na nuthu na team Raymond hari inyuothe muri. May God bless you. I would be nothing without you. Asante sana thengio muno ucio etagwo Raymond Kuria na kuria America Washington na wakuma Kiambu nderetio tukumekinyia hau nigetha Njoroge wa Githĩnji akorwo na ihinda ria gutwarithia na mbere tabarĩra no ya rucini ona njĩra no ya Skype na mekorwo na mundu etagwo Ruben Kimani makĩria uhoro wa business and investments Saimo Njogo kimakia taura business and investments nĩ kuga atia niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na titagwo kumagwo. Asante sana vijana.